ici ati ngoma rugamite thini wa gwake gukura uma na ihiga ria muthenya wa oh hallelujah. Form 4 no nginya megwika giko, grade 9 no nginya megwika giko, grade 6 no nginya megwika giko. Oh hallelujah. Ndakura nginya ndu itura riri ni mekumehe kahiga. Daudi we ahuthiria ki kahiga agoco Jehova Ngai akiguithia kuri athu agicoka akioya ruhiu rwa njora akimumania na akioya kiongo giake agitura gwi Saulu agoco Jehova Ngai eke Ngai egocithie mweri wa 10 andu aria maturite makuriire thi ati passport we nayo passport utura urotaga uthiete bururi wa nanja uturaga urotete wiko hiki utura maundu maku ukarota gituraga ngari wina gwaku nyumba wina mucii waku no ukira rucini waitare ithori wekora wina mathina ni hani mundu ukwihithiire mundu wa Ngai ino Kesha muthenya wa muthi ari othe mana hinga kihiko giaku ni bekumende kuri Jehova Ngai. Oh hallelujah. Aria mano hasha cia ngari yaku. Oh hallelujah. Jeri wali kodu waruta mie uteni ogui. Ushabithia kiredi. Na boy, muritu waku wali iko kuria. No eke gwire mundu wa Jehova Ngai wamukire kahiga ka muthenya wa muthi. Hallelujah. Ucio mwinake mwire ndirikia ndithemba itari na gwakwa ndirikia ndithemba itagwitete gwakwa na tondu withu yakwa ni ndanengerwo kahiga awapinduria his. Oh hallelujah. Ngeyero gucenjeria kuma kirato nginya rucwirere waku. Oh hallelujah. Ne kuri nguo cia Kesha na nguo cia sa na cia kuria pilau. Riu mwire nguo kuma umuthi ndicete kuringana uria Ngai ekundeithia. Agoco Jehova Ngai kuria thui donata kungiumira mundu ungi angimuringa thi. Hallelujah. Yari bara imwe to nginya uhuthire mbeca Ngai akwenda na nikio nguraga we nduri wa cancer na nduri wa mukingo. Oh hallelujah. Hema undu Ngai abangite mari ukugerera matari ma maithori. Hallelujah. Amen. Iki horo wa Daudi mwana wakinyete handu akariganira Samueli agiuka witiriria ciana ciake cia Jesse. Hallelujah. Mwana tawe ukariganira baba wanyu akariganirwo niwe. Samueli akoya kinandu kia maguta agakinya geti-ini roho wa Ngai akamurasa thiu muri kana he ungi utigarite akaririkana ni kuri kimwana akamwira kota agitumana kimwana kiu giuke. Eno Kesha Ngai arotumana. Hallelujah. Na niwega kwandika handu tariki 17 mweri wa 10 baba wanyu kana kinye athirima kana mami wanyu atari ari ruracio rwaku atari akuone ngari yaku atari ikara thini wa nyumbere ukamwakira. Oh hallelujah.
akiriguo moko maku ti marume moko maku ni makirathimo mami wanju kana hinga ritho guo torera irahinga omwakire brother yaku baba ucio munini na ari angi haleluya acio meringa githuri ngai akurengere kahiga na brother yaku ni gucoka mucii your sister yaku ni ekwagirira mucii wanyu ni nginya gukuma kindu kiega agocio Jehova Ngai ucio mwira akitamuria atiriri Daudi ariganeirie atia nginya wekinya handu Samueli orie ithe tondu ndari kiene mucii uriku ndari kiene mucii uriku ino Kesha he mundu wi guku ko ndari kiene no before Monday Ngai ni ekuyona ithiini wa mucii wao. Oh hallelujah. Ono ngetunyo mutumio otunyo nginya ciana kana otunyo muthuri kana otunyo indo ciothe ni uri kiene thiini wa Biblia twathoma muthenya wa muthi ni uri ni uri kiene ndwire ucio ngi ni uri kiene ni uri imagine magutane moe mundu Samueli arera Jesi wena matwe na mwonoke akamwira ndiui hatiyo no motigarete ndaririkana kai kumbe kaheka ndiko gathondeketwo ni Ngai gakanengirwo ihiga oh haleluya tamba weherie meciria ma githomo haha wambe wamukire riri FIFA hallelujah ate moko maku one day ni makahingura nyumba ya mbere mahingure bedroom oingure sitini othie nginya dainini oh hallelujah urathini wikaraga no ni uhingaga Ngai akuhererie murogi na thiko ici kuri arogi tofauti tondu arogi kuragia no ria kurathi na grade he murogi wa gita wa kiritho murogi wa kiritho ona ngari yaku akamaka Ngai igathie kona ajali ni hari murogi nake wa gita ona TV yako Ngai ni yaku ole mwe thitima cigoka arogi meta bauti tori ucio ngi uthagira ki urogi waku gikeikaraja niguo nine uhuthagira ki okira ekamoko mako urathima ni urathimaga Kiri
aria maheni niye nekwetheria ikora kuona vyo tondu nigeikara gitari kioneka ende guokai umatherie maundu mao magirire Johanna ndathuriyo yoto wageikara yoto ibe na weria maundu ndakona iye nekwetheria ikora kuona vyo tondu nigeikara gitari kioneka eka moko maku uguo Ngai akuonekanire arokunengera kahiga maundu maku manjie kwagirira moko maku marotungata Ngai Kesha yo mothe kanua gaku karoarie ciugo njega nake Ngai akurwirire bara akunengere ihiga na kuharira yena ruo ike ame yamarebo mando wakari eniye nekwetheria ikora kuona vyo tondu nigeikara gitari kioneka ende guokai cikaro ciaku Thank you, DJ. Thank you, DJ. Oh, hallelujah. Tuikara hivi turathimwo ni Jehova Ngai. Ucio mwinake ndakurio yo muri atiriri. Hallelujah. Uhuthagira raini iriku. Au atia. Uruona mundu akurorete oguo ugicaina kana wadada ale makoro Ngai amahete fifa mothio mega mutarahuthira nginya maguta atarahuthira nginya ndawa koguo mundu Ngai ora we muthaka hau na hau thundo cika ndukimurio huthagira inyiriku agoco Jehova Ngai hallelujah niguo ono ngera kuria Ngai rora gikira gitunguhite hau na hau we murie ta murie huthagira inyiriku kana wahuthirie ra inyiriku agoco Jehova Ngai uri wanengera mundu ngiria kagwa Ngai tarwa giki kianengera ngiri ki jeru hau na hau bia ciekatia cigathira ndukimurie no ni kuri Ngai thiini wa Kesha ino oh hallelujah kanua kau umuthi nikathira hinya
Oh, hallelujah. No akorie kwa nyugo tigi maneti. Kumene tio nyito na guku thutha. Kurigwe rwimbo. Aujia moke na mithigi. Bete yoke. Tuthome thini wakwa kiambiriria. Muni angatiga nyina. Oge nake atigei taigua kari we urahika. Yani pasani kayo kuhika riki. Agoso Jehova kai. Toko ne kweruhia. Ndende kwari horo ariri. Andu aria monekaga ati mundu ucio akorwo etereirwo gicono. Daudi tigane Ngai. Samueli agiatigire arikia aiguage he mundu wa Ngai umaki nake Ngai no maguta ma Ngai. Ndende kwariria mwana wothe reikanira form 4 kuma nathari nginya standard 8 wacoka waruga form 1 form 2 form 3 na nduri wagiata Ngai ateithie. Oh, hallelujah. Grade 6 na grade 9 leu arogia kwanyu nimekumenya kesha ya muthenya wa muthi. Oh, hallelujah. Na Daudi akiwa ateni moko makwa ni mathia handu makoraga nduba matiga na kureka boli cia baba cithireke ruru. Ndenda kweheria irema ciaku cia muturire. Ngai agateithia muthenya umwe urugame America uguo ukaririkana kesha ya umuthi. Ngai akaririkana. Hallelujah. Agakuririkania we bururi wa nanja na ti India. Acha Ngai ehikie. No akwerie mukurino ndangithie bururi wa nanja. Arotia tene ni omeragwo makame Friday. Masoke maniane ngombe Friday sigacokio Saturday. Fateka mu ndikaheneiria. No muthenya wa muthi aroti au muthi na agendio muthi ni marathikinya ya boti. Oh, hallelujah. Oya kahiga acio maragia oru waku. Agoso Jehova Ngai ati moko makwa moraga nduba gitere polisi ya fa na fa focio ni arigereirwo niwe. Timadiri fa wanyu kugi mona fio kire kwanyura magu akareke imona igiciothe nene agacoka koragio atiriri ndutigiti ona kamwe aririkanagio ni kuri ndo kumariganeire no kesha yo muthi Ngai ni amaririkana. Hallelujah. Genagira Sara wa Ibrahimu aligirwo mwana ena miaka 70. Tarugama wali kuo. Gogira uga miaka. Agoso Jehova Ngai. Miaka 70. Keda. Agoso Jehova Ngai. Eke gwire my brother Bishop witu mutumia ndakuraga. Mutumia ndakuraga. Utikunyitie miaka 90 no Sara nyakuire ihu na miaka 90. Ha hena ihiko ciguka 2026. Hande kurida cigokuwa ciana.
ene mesieroka atisia mahitia mutume de kagatia weke mutumi waku akwira na ithe wa Njoki ndina thina wanda tiga guthie wira nike mureciria toko ni kahi agoci Jehova Ngai mundu wa Ngai aroraga kuraihu mena Ngai wake no mundu wa guku thi aroraga ha ungirwa ati mweri wa iri wina ngari na tha ici wina thiri ungirwa ni ukahama mweri wa etatu ugie gwaku na ni mwihoko 50 by 100 haria pipeline na ikuru weze ami tukitikia no lidio kahikura gate uguo ucoke wone kalenda mweri wa etatu tariki 6 nigurerwo saine maratathi maku ma mugunda ni ukaririkana kesha ya muthenya wa muthi. Oh haleluya, utakumbuka thaisi ukinyita thaisi kahua kenda wateire ngima umithece wone bara agoce Jehova Ngai hau niho Jehova nake akorire Ephraim akimwira thiwire Sara ihinda ta riri mweri uyu mwaka ungi uroka ekona ki we thini wake ni guthekekire atia we ndarumire Ngai ndirakira guria ndirahunjia ugetheka to Ngai ni arandika handu ati tikurakara urarakara no ni gutheka ureka atia ati ugie gwaku 50 by 100 na gunya thimu yaku ekombete erocio ni ugakuririkania andu wako we mukuru ici mbue ciaku ti cia kawaida agoce Jehova Ngai kugu ni wega kwandikaga handu twari Kesha thini wa Rift Valley na ndungata ya Ngai akirugama na akiaria agoce Jehova Ngai mwiko yakiwa harikagio na tho cianyu ciothe ciroconoka utuku wa umuthi agoce Jehova Ngai fio hutherire irotwika ngari utuku wa umuthi Ngai aririkane family cia kwanyu odo shuge naguo Ngai utuko tufuatite ti Ngai uthia gukomba dawa niguo tuhone mundu wothe wina thina wa mutwe wina thina wa nda uragio ni maguru umuthi niguo muthenya wa muico. Oh haleluya, na mundu wothe wagaga toro arugame riu gwitirie toro ati ukoma gugikia ugitarania ki na nduri kindu rigaringo cio mwire tiga gwitua we ona ndukomaga agoce Jehova Ngai ti imagine utida ugitara mitire riu hambaga nizani ugacukagira nizani uringagwo ni giti Ngai ucio heanaga thayo arwariria tombo waku arwaririe meciria maku nigwariria ciana ici gutiri ukate kuwa wira wa media ya
Oh, haleluya. Akiliguo rege he mwalimu uga wewe kichwa ngumu, wewe utakuwa dereva. Dereva yake no ti dereva wa kwandiko. To nikino one mwalimu handu wa kurathima ne kuruma. Wewe unakaa mjinga kama familia yenu. Wewe utarudia kwa hii darasa. Au utamaliza hii mwaka bila tubo, bila miba, no kule Ngai Kesha yo muthi. Oh, haleluya. Ale mefa muthirini mekurikia wega. Ale megothigire dinaini mekurikia wega. Nikuri alimu, kwe mwalimu ngiaria kiugo. Wecirie kaumite na kuria Captain Boa. Angalia kichwa ngumu kama mama yake. Muthenya wa mithenya owakwa mwalimu ucio na ngari yaku. Omwere unaweza kumbuka ile Kesha ilikuwa 2025 mwezi wa 10 tarehe 17, wakati baba ni mama au ni baba? Mudo gukira oru okoya ekei tucenjie tunua twitu. Ona ithuĩ leaders tutige kuruma shirika. Ona ithuĩ matereba tutige kuruma nginya shirika. Nĩ tucenjie tunua twitu. Nĩ tukinye handu twaje kumarathima. Kesha muthenya wa muthi mwana toyu ndari kibandi. No tha ici Kesha. Na memory ya mwanai ni very unyina wa boy ni hindi arafutika. Memory yake. No hari mwana we haria memory yake tucenjie ithuĩ leaders, machairman ladies atukatire itu tukiaria ciugo tukira mundu ucio thi urathimo ni Ngai oroendia wiki no uroka njuri yaku ita maguta we no arie uru witu no akinya handu Ngai amuririka awo Jehova Ngai kanone kega ni karathimaga gakaruma kanitha ndingithina ndingitherema hindi andu mararia u thukuru ndingithi kuraihu aiko principal na headmaster matirathima ciana aria marugagira ciana ta ici kuria thini wa Jeremy ko tangiruga irio cio ugiciaragiria ona ko ni mucere kilo imwe okauga mukurie na mutigie na ti theru mucere okaiba no mugioya muiko waragie ko murorio ni nda muroharwo urekagirwo irio guo uikarite kioro idio guo ero cio gicenjia riu andu manjia kwaria ndeto njega cia kirathimo uru wakuo ni ndereba haria thini wa moro rai akamwira mwisawa mmejipanga nimogora mai akahinga murango muthia mwiki
yake higura muri wewe songa pande wewe lala pale wacha ulikula akili wewe kwa bambu bu ero sugisejie miorio kai akurathime aire tu morio ame hakuye kuhika tiga kweringa ona ko ndukumwariria oru ndukumwariria wega no ko ndukuhika mwire thank you nimefurahi no thina hau wage mundu ucoke o haria leo oru ni ogeithio madam wecirie bio ucoke uthi wage mundu uko bidi atia tafadhali niongereze ero sio wega kwenyihia ni wega kwenyihia metene au magarire kera ekoguo Thank you DJ. Kaigwa mwaturathime na twike wega twikare thi. Ngidakunogia nduni. Ngidakumaigure Ngai ekwenda. Jesus semanie na inyui. Oh hallelujah. Ni wega gwikara wina kahiga gaku. Agoco Jehova Ngai. 2026 ni wega mundu erathire maundu mareki mega. Ucoke weherie ituri riothe twaririe ati toria laina kometio metha iguru murai kurugamite thiini ni kuri araika agikuo Jesu atuike wega murai kahinguriro wa gikuo ni aceraga hau niho turi no aria mangika thiini wa kiroho manjie gukanja na kuruma na kumutuma kungi. Hallelujah. To ni athekaga ni etagwo na agoka na ni athekaga akeru ehere haha. Agoco Jehova Ngai. Andu marakoma thibitari kai mundu akiuga no njedie pastor fulani okia hoeri. Mundu ucio ndarenda nginya mbeca arenda muhunjia ucio tu oke aikate roho riku akamura roho ucio wa gikuo agagikia kusimu na akagwa ni ndathereria na ni ndatwika wa kweheria na ndathereria roho uyu na ciana ciayo ciehere gikaro giki. Agoco Jehova Ngai utarahota kurio weka atia
utarathia ukaja weka atia. Oh, hallelujah. The same ni kuri araika akirathimo Jibiraeli muraika wa besha, muraika wa besha au ahoyai ni kumuhe liga. Hallelujah. Neguo tori uciogi uri wahotia muraika wa besha, uri wetia muraika wa besha ti ndogi aturangu. Nekuri araika mathagiririo ni Ngai auga hoyai ni kumuhe ligai ni kumuhingurira. Okay, niguo muhingurirwo murahinguriro okay ni mundu ina thire waku urageria kumwitia karega ukera Ngai ndamura mureka kuma umuthi athia liga gwake. Ndikuri andu meguku matari marihwo mishara no matie maliga mirango tida na Biblia na tai. Ngai ni ndakwihoya toma muraika athia liga mirango na titheru nake muraika ucio yathikaga mundu wina mbia ciaku agaikirio guthagathogo. Ni muraika wa wira wetinda wihingirie nyumba Jehova he wira au akiguta gitikare gwikete aiko tikuruta wira giki atia tugitie muraika wa wira. Agoco Jehova Ngai kiukiuga atiriri na nie ndi Jehova Ngai ye kande Kristo Jesu ye na mugerie mureka ndi gwika atia ni kuhota no kirozo haha na rĩngĩ mbia ciake cina mũndũ rĩngĩ ndũrĩhĩtwo mbeca na wĩna hinya yaku korema komete mundu wothe wina thire waku na wathi gwake ndumukoraga ndwitie muraika amuohe. Ngai akunyitire mundu ucio guo umukore aracaria service mo umwene ni wega ni Ngai wanyitira. Ni kuri muraika wotheri ate ciro wina atuma Ngai ni ndaguthaitha nekere muraika wotheri maraika rathi macaria uru waku wega atia. Agoco Jehova Ngai no ithuothe worio mwezako ndire kindu ungimuria ni wititie customer nduthi ukore muhindi haria ngara before ahingure wira wake aba gwitana muithiramu okai Ngai ndakwihoya muthenya wa wega na onekere muraika wa kwendia na ndukaheke gio. Ciana ici cireka thiini wa form 4 matangihoerwo na ndimoni horo wa raika ati maitho macio marona nginya mathabu makona nginya kire marathoma CBC mwana kaje goita ki maithori na tikurwara aroraga hindi ona test ni anengerwo muraika. Agoco Jehova Ngai niki andu marego ni mitwe wathi kanitha ukario ni mutwe sababu wagoca kaigua ni wario ni mutwe
magongona. Haleluya. Okera Jehova Ngai ngĩkinya nyũmba-inĩ yaku ũhe mũraika ũmũrekie mbere yakwa. Wendo nĩ wakũra andũ mahũra ndarama mararingana mĩtĩ ya nda na nĩ kũgoca maragoca ũigua kahaco. Mũndũ ũcio agũcaria tondũ nĩ egũcarĩtie harĩa gĩkũringĩra akaga akaina mĩatarie ndarama gĩkũrinũ ũkaigua o rĩmwe ndũmwarĩria tondũ nĩ roho no atwĩria roho ũyũ wĩ ti roho wama. No rĩrĩ ndakũhoya ũndekerie mũraika ngĩkinya kuo ngore othe marũgamĩte ũguo. Agoce Jehova Ngai. Ngai atũnengere ũmĩrĩru na atũnengere kahiga na weherie roho wa tha. Nĩwona tha? We ndũrĩ tha, mũndũ wĩ tha nĩ Ngai. Tha nyingĩ citumĩte andũ mathĩne, tha nyingĩ citumĩte andũ marware, tha nyingĩ citumĩte andũ makombwo. Haleluya. Ti ndathi nduka-inĩ yaku mwara ithe witũ message ĩrĩa ĩrathiĩ ĩrahianaga atĩa ĩranjega mũno ikarathi kanengera thonda ya koko ũngĩ nake akanyua stone rĩrĩ rĩngĩkirĩtie ndĩrĩ kĩndũ hĩndĩ ĩyo kahinga tukagwo nĩ Ngai wa kũrekereria. Eheria tha Ngai egocithi. Akristo nĩ makinyĩte handũ magathomwo nĩ roho wa tha. Ndikũĩ mũno ĩ so